Ni mwihoko wakwa ni uranyamukira na njira igwete kuma ituri ciothe cia bururi uyu ni gikeno kinene gukorwo ngikunyita ugeni hwaini uyu mwega thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Reke twambe tukione mamwe ma maria mari thiini wa kiondo gitu kia mohoro ma muthenya wa umuthi. These issues here resolved is what will make doctors go back to work, is what will take us to the right direction in this country. Gwataniro cia rigitani ikiro ngurani kuregana na ati ni makoretwo makiheo PPEs toria minister Mutahikagwe araugite makiuga mugomo wao nduranyegenyurwo ni mikana ya muthemba o wothe. Murutani munene wa thukuru wa iretu Wothaya kaunti-ini ya Nyeri Janet Njuguna uri uratugirwo ni ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Africa AU utariria rugendo rwake thiini wa wira wa urutani. Uteti ni utanyitwo gucesha kaunti-ini ya Nairobi, ateti matiganite makiambiriria gwibanga mbere ya githurano kia ugavana mweri-ini wa keri mwaka ukite. Na turi na ripoti ya Humphrey Kinyua uria wagarurire bathi iria huthagira gukua agendi nayo na kumitua handu ha gutafanirio mishemanio ya ikeno ngurani. Macio ni mamwe maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro, nawe itikira kwaraniria hamwe na ithuĩ kugerera njira citu cia ukinyaniria. Twitter ni @Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, na nigukorwo ngiamukira na guthoma mamwe ma mawoni maku kuhitukira ng'ano iria tugukorwo tugikunengereria hwaini uyu wa umuthi. Gikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa ng'ang'a, nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria mugomo wa rigitani hamwe na manathi nduguthiraga watira ona thengia wa kurutirwo mikana ya gutigithio wira na gutacokirio makinya mahiu ma kiwatho kuri uria wothe gwikuruhania na kuigamiro ya othi. Kiama kia rigitani KMPDU hamwe na kiama kia manathi KNUN nimerumite kinina kuga matiraguoyohio kana kuinainio ni mikana ya minister wa ugima wa muingi Mutahikagwe, makiuga Kagwe ndaraheana uhoro wa ma wigimainie na kuhingirio mabataro mao, magikinyira kuga matire marona kihonia kia mathina mao nginyanagia umuthi thutha wa kugeria guikara thi thutha wa mieri 8. No tuguthie na mbere na kuigamiro thi na gutiri watho wa igoti kana mikana egutuinainia. There is no court order in place that has stalled our strike. Ni miario irierekereirio ni ngwataniro ya kiama kia rigitani KMPDU hamwe na kiama kia manathi muthenya wa umuthi merumite kinina kuga matiracoka wira nginya riria thirikari ikamategera matu na kumahingiria mabataro mao. The strike by the nurses and the clinical officers is still on. We are in the 17th day. Lakini kutupiga, kutufuta kazi haitasaidia mtu, kwa sababu wale mnasema mtawaajiri watakwenda wakapate shida hizi. Yuma miario ya gucokia thutha wa minister wa ugima wa mwiri Mutahikagwe hamwe na kanjo ya magavana kuruta ndumiriri yao muthenya wa ira makimarutira mikana yoria wothe ugwikuruhania na mugomo uyu ni gutigithio wira na rua ta uria kwahotekeka. For those few who do not turn up for work, we have no choice. We have no choice but to try and get somebody into that place as soon as possible. Ni mamenereirie Kagwe na kiria maugite ndaraheana uhoro wa ma wigimaine na kuhingia mendekithia mao maria marenda mahingirio, makiuga thirikari ni ironekana kugarura mwerekera wao wa gwetha kihonia kia mathina mao na gutwarithio githiururi hatari kihonia kwa ihinda ria mieri 8 riu. The CS has said we are like garbage, like we can be bought. When we wrote
Others can be bought from Marikiti and they can be cooked. That's when we die, we can fall between the statistics, and the government can easily go to the Marikiti and buy nurses to replace those of us who will have died. The Council of Governors are the problem. They're the ones who are lying to Kenyans and lying in those high circles that our demands are untenable. But you want us to go to work, you want us to die, you want us to pay for our own treatment? We will not accept that. Mamwe ma mendekithia ma manathi nĩ hamwe na kũrĩhwo ciringi 30,000 cia mogwati marĩa maumagĩra rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, kũrĩha arigitani arĩa matamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 14 kuma kaunti-inĩ ya Vihiga na Kirinyaga. Manathi arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi makorwo makĩheo mawĩra ma gũtũra marĩa marĩgunĩkaga na kũheo kĩgĩna wona mathiĩ ritaya, kũheo indo cia kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19, kũrĩha famĩrĩ cia manathi 29 arĩa makuire thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũmwe na kũhe manathi 7,000 wĩra nĩguo gũteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wona thirikari ya mategera matũ na kũmahingĩria mendekithia maya, matigũkorwo na wĩki o tiga gũcoka wĩra na gũtungatĩra mũingĩ harĩ kũheana motungata magacĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Andũ angĩ 427 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ ithabu rĩa arĩa othe arwaru rĩkinyĩte 95,195 195. Hamwe noguo mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũrimũ ũyũ na gũkinyia ithabu rĩa arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri ni 1,648. Thukuru nĩ ciharĩirie kwamũkĩra arutwo makĩhingũra tarĩki 4 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ ũritũ wa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciaraihanĩrĩria noguo ũgũkorwo arĩ mũrigo mũritũ kũrĩ arutani kana rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtawa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Rĩrĩ itigarĩte thikũ 11 thukuru ihingũrwo thutha wa kũhingwo makĩria ma mĩeri 9 thutha wa kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19. Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩ ahete arutwo na aciari kĩĩranĩro atĩ rĩu meharĩrĩria nĩ marĩkũ ma kwamũkĩra arutwo mwaka-inĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Roysambu, Magoha oigĩte mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19 nĩ mĩkinyanĩru. We shall open on the 4th of January. Maybe there will be challenges as we open. We shall all together deal with them as they come. In the meantime, there is no Christmas for my team except Christmas Day and Boxing Day. Magoha nĩ ongereire aciari arĩa marehota nĩo megũkorwo makĩgũrĩra arutwo ao irembeko ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra o mũrutwo arĩ na mask. For about 3 million children who shall not afford this, the government has found machinery to provide masks to them. In fact, we have already provided masks to a large number of schools, totaling close to 1 million masks. Kuona thukuru nyingĩ nĩ cigũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irathi, Magoha nĩ orĩtie aciari na atongoria matige kũingĩrĩria ũteti ndeto ĩno. Only challenge shall remain social distancing. We have been saying this for the last 4 months. Let people not politicize this. There is politics and there is professional policy. Ours is to execute the professional policy. Kũrĩ ũheani wa itĩ desk na loka mathukuru-inĩ, Minister Magoha nĩ oigĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩra arutwo matacokete thukuru. I want to appeal once again to the artisans that once money has entered their fund, they should remove it so that we can pay for the next one. Because that is becoming a big bottleneck where we are spending half of the time reorganizing to pay the balance. For example, if you are being paid 300,000, it is being paid in 2 tranches. And if you had a little money in your fund, even if it's 20 shillings,
then it blocks and it causes a lot of delay, which means there are people who should have been paid even a week ago, but we can't pay because people get very excited with money in their phones. Magoha ningĩ nĩoigĩte igeranio nĩ harĩrĩku na akaregana na arĩa maroiga thirikari nĩ ĩrateng'eria kalenda ya mathomo. They are going to succeed to finish the syllabus before time and they shall also revise. So stop politicizing a very serious issue because COVID is here to stay. We must learn to stay with it. All the noise you are hearing about, oh, don't open schools, I think hiyo ni sauti ya shetani. Forget about it. Kũrĩ ciana iria iroima mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa mahingĩtwo, Magoha nĩorĩtie arũgamĩrĩri a thukuru cia mũingĩ mamamũkĩre kuona arutwo othe no nginyagia macoke magathome. If a child comes here from a private school, yes, sir. His Excellency the President's directive is that you shall admit that child. If someone is pregnant, pregnancy is not a disease. We shall encourage the child to come back to school. When it is about time to go and give birth, my teachers will ensure with the government, with the Ngao, that the girl is facilitated to have her baby, and then after that, she can come back and continue. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjiku. Tũgĩthina mbere gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi gĩgatabanio tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa 2021 thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ gũcabithia mũthenya ũyũ ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kamĩtĩ ya ABC ĩna thikũ 60 gũtabania gĩthurano kĩu na gũthinga ithenya rĩrĩa rĩratigirwo ũtheri thutha wa kũhagũrwo kwa Mike Mbuvi Sonko. Rĩu Nairobi ĩgĩtanywo kũgucĩrĩrio ng'ethanĩri mũnene kĩama-inĩ kĩrĩa kĩwathani thutha wa amwe arĩa maramereria matagĩturwa kĩu kwĩyohithania na gĩkundi kĩa Hasla. Benson Mutora Kang'ara. Thikũ ĩmwe tu thutha wa spika wa Nairobi kwĩhĩtithio ta gavana mũnyitĩrĩri thutha wa kũhagũrwo gwa Sonko. Rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC nĩtangathĩte mũthĩ wa gĩthurano kĩnini gũkorwo rĩ tarĩki 18 mweri wa kerĩ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari mũthenya wa ira tarĩki 21 IBC hete ciama cia kĩũteti nginya mũthĩ wa Jumatatu tarĩki 28 ikorwo neanĩte marĩtwa mahũranĩri ao kũrĩa nao arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari mahetwo thikũ 7 kuma mũthenya wa ira makorwo matigĩte wĩra. Kwanĩrĩrwo gwa gĩthurano gĩkĩ nĩ gũgũcũngĩrĩria ũteti gũcaca Nairobi. Ciama na ateti makĩambĩrĩria gwĩbanga gũthima na hinya wa kĩũteti, no hihi nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrorwo na njĩra nene harĩ arĩa marahũranĩra iturwa ici. Tuĩke acting governor no mũhaka kwĩ na qualifications cingĩtũma athurwo governor na clearances ciothe ya ngoro nĩ cia chapter 6 na IBC nĩgetha magũkĩrie gũkĩrĩ kĩrĩa mendaga Kenyan citizen ũkorwo na ID ũkorwo wĩ registered voter. Kũringana na Zango gĩũteti wa BBI na Hasla waya kwĩyumĩria mũciĩ-inĩ wa Nairobi na ũrũre makĩria thutha wa amwe kwĩyumĩria makĩgiritania na mwaha ũmwe. President na deputy wake no marĩng'ethanĩra tondũ president harĩa arĩ thaa ici handshake-inĩ no ririkane nginya process ĩno ya BBI matirĩ manarĩkia, so thaa ici ndangĩhota ku divorce muohe. Koguo rĩu rĩ ona mathura mũndũ mauge ndigĩra gĩtĩ gĩkĩ, okay, aga gũtigĩrwo ũgakora kwĩna andũ me independent na rĩngĩ mũndũ ũcio wĩ independent rĩ egũsupportwo nĩ tangatanga no egĩtĩ. So there will be a lot of dynamics iria igũkorwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa Nairobi kana moe kĩama fulani gĩtarĩ Jubilee tondũ nona Jubilee rĩ yahota kuga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ gitũ, koguo inyuĩ tangatanga inyuĩ handshake tũtigĩrei. Akenya makĩũrio gũkorwo maitho makĩria na gũtua matua makinyanĩro. Nĩ ta influence peddling ĩkagwo. Niĩ nĩ ndathurwo no handũ hahurĩrie Wanjiku rĩ ndĩrahuria njoketie na mwena wakwa na warata akwa. Ũkonaga nginya andũ angĩ matarĩ qualified gwĩka maũndũ nĩo rĩu marathana thĩinĩ wa counties makiugaga rĩu ona nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ governor na arata ake nĩ ta omoya gĩtĩ rĩu ti mũndũ ũmwe waheo gĩtĩ. Rĩngĩ nginya ũkona deputy governor arega gũthiĩ na wave ya governor rĩ makanjĩrĩria kũhĩtania nginya angĩ maembaracanage ũrĩa ũngĩ watũthe raini ona ndanatũ raini tondũ nĩ arateithia no gũkira tu nĩgetha matige gũtinda makĩgũthana. Rĩu twahanire ta twa divovu nginya corruption. Koguo Nairobi nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo mũno maũndũ ma integrity na mũndũ wothe ũrĩtio kĩũria mbere ĩrĩa especially kĩũria kĩa mbeca cia mũingĩ
ndakaheo giti kia Nairobi tondu riu nikoronaniria atiriri Nairobi ni ngiracabire na ni ngirakuire. Ona kuri uguo gavana uria ugucagurwo ndakwirisha kurutania wira na General Badi rungu rwa mutaratara wa NMS. Kari miaka igana tutigitio anini tukinye 22 president ni araritaya kugo na NMS ndegathie na mbere no ikorirwo riu uri ugoka ni agacokia uhoro ri kuhoro uyu kugo angithurwo ingimwira wehorera reke meri ino itigarite ya NMS ithire. Kuma tariki 18 mweri wa Januari nirio campaign ikambiriria na gutiriho tariki 15 mweri wa keri kuria ni mathaa 48 mbere ya githurano wari kuringana na IBC uteti uria uratanywo gutemagacira ka maundu mwaka wa 2022. Namba 2 uri ukoya Nairobi ri ni atangatha Kenya riu ni gukandiroka tondu ni agia na hinya na riu aya marashindire Msambweni na kuria kungi marashindire ri ni monanitio already meridi gwika ata kuhurana na aria na mamashinde koguo mangioya Nairobi igukorwo plus nene muno ya riu no moke maiguithia andu macinani mamere atiriri githi mutirakionire andu othe marauga ni ithue riu inyuire ni mukenda gutigwo nja ya thirikari. Amwe aria maragwetwo gukorwo makimereria utongoria wa Nairobi Mata ni hamwe na Bishop Margaret Wanjiru, William Kavuko, Dennis Waweru, Peter Kenneth, Jim Nabaru na maundu timarigithie. Thengio muno Maina Kihumo ni undu wa riboti iyo na tukiamba guikiria kwi mundu uretwo Martin wa Keyboard muthengera gufuta rigitani niguo rauga wira tikio kihonia kia maundu undu mwega ni thirikari itikire guthikiriria rigitani na kuigua makaya mao manathi onao ni matige gutiganirio thirikari ina mbia nyingi muno mangienda no mahote gwetha kihonia kia rigitani ya pamoja tuangamize corona ya githome ngimukorogo Kamwangi San kwandika rigitani ya getikio kihonia kia madagitari nima ikarethi thirikari ikarethi na rigitani maranirie magerie guthondeka ndeto eno tondu migomo ya rigitani ti hindi ya mbiriria kwaria ma Gathoni tutire andu marutaga wira muritu ta rigitani ni marore handu hau wega na matikauge ati ni mekufuta rigitani mandiki angi kau ni kumenderia hau ni kumenderia guoya thie na mbere na gutwandikira ni gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu o tugithiaga na mbere na mutamburuko witu wa mohoro no kwa ihinda riri ngukunda ikairia mai na gucokereria thutha wa ihinda ritari coho ndugathi. Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu unapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna customers. Sisi nimepata hii. Naweza kula siku 1 2 3 ni furahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya Tatua Tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Mwereri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere vyo tondu kwena nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwena mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya
muingi. 50 by 100 ni ngiri magana matano na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kana Juja Center first floor. Thimo ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jitago wajiko wake no thiagoragwo ndi mutabania wa tabarira etagwo Rirĩmbũka thĩinĩ wa Kameme TV. Nie ngakwendithĩria thigũkũ ĩna irathimo na mwaka mwerũ wĩna umithio. God bless you. Merry Christmas and a Happy New Year. Gakunyita ugeni ringi tukorwo tugithina mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Gutire na kesha cia kurugia mwaka igatafanio toria ari mutugo wa dini guku bururi-ini. One kuringana na kanjo ya makanitha guku bururi-ini iria tongoragia mihango ya kuhurana na kiguki gia COVID-19 ihinda-ini riu, atongoria dini ni moritio gutigirira mitaratara ingi yothe iria igathikitwo no irarutithio wira ihinda-ini riri ria thiguku. We wish to reiterate the guidelines we already issued so that we may ensure our places of worship continue to be safe during these festivities. We urge all the religious leaders to remind and also ensure compliance for the sake of our people and their lives. 1. Please ensure all congregants use the sanitation stations to wash their hands or sanitize before the worship services. 2. Ensure the 1.5 meter social distance spacing is adhered to, perhaps using ushers. 3. Have clear entry and exit routes that avoid crowding at the doors and encourage people not to congregate outside the places of worship. 4. Keep the worship sessions to 90 minutes. That means there should not be any caches. That excludes caches throughout this period and even on the eve, which as yet are not included, have not been allowed in our phased reopening. 5. Care be taken to sanitize shared items like microphones. Family mwe kuma itura ria Ngorongo gatundu ya Rugongo no hathara maratara thutha wa matatu imwe gutemwerekera na kuingira mucii kwao uria ikomeire kiaga kia nguku na kuraga makiria ma nguku 200. Mutino uhanikire thaa 8 cia utuku wa gukio muthi gukirikana ndereba wa matatu ino na uria uma hamwe na afitha wa umwe wa borithi na muiretu umwe marekwirwo gukorwo kana muiretu cia rekwirwo gukorwo endagia kirafu ni ati othe mauma ariu. Peter Mugo na mutumia wake mokiririo ni mururumo munene thaa 8 cia utuku wa gukio muthi undu uria ningi uhahurire aikari aingi a itura riri ria Ngorongo mwena wa gatundu ya Rugongo. Miona ria njiguire bude igwa ni ngari igwite kiaga iguru nie makire ndanjia kuinaina toima utuku njari turakorire kiaga gitu kiguthitwo ngari ikirurumira kuo. O mundu akienda kumenya kiria giguthiaga na mbere othe matungirwo ni kimako thutha wa gukora matatu ino igwiriire kiaga kia nguku andu atatu aria mauma theinie magikaya na kuhoya uteithio.
Mutino uyu ucungiriirie hathara nene kuona kiaga giki kiuma na makiria ya nguku 400 makiria ya 200 igikua hau. Takora nguku ni ngomere ni kwanjia gugithara iria honoku twagithara iria ingi ni igikuire ta nguku 200 twakioya na ciario ni ngui cia itura ikiona gitoero gia toho. Mugo arauga kwaya gukorwo na aria megukite gwitika mbu no metharire na imwe cia nguku nacio iria ikuire ciaroka guthikwo kiroko kia umuthi no undu uria mwikirite kieha ni uria ekuhota kuriha runi ruria oete niguo ambiririe urimi wa nguku ici. Nguku icio hindi irari grower iratigitie wiki 2 irekie uguo ni kuga riu ha ciukire cia maka ni igire na stress uguo mieri 2 ni icokire thutha. Dereva wa matatu ino auma hamwe na afitha wa borithi na muiritu uria urerekana ni mwendia wa kirafu na othe mauma areu. Family ino riu ikiuga irenda kurihwo hathara iria yumanire na mutino uyu. Riu ni kihoto gia kora ingienda ni ndihwo nguku ciakwa thondekerwo kiaga na ndihwo ngarama o uguo tu. Kiaga ni ta kia 200,000 na cio nguku iria cikiurire na iria ikuire hamwe na riba yothe ri ona cio no ta 200,000 uguo ni ta 400,000 ciothe. Mutino uyu ukite muthenya umwe tu thutha wa munene wa borithi bururi-ini Hilary Mutyambai kuruta mukana akiuria a Kenya kugia na wigirereki na oho guthingata mawatho na mitaratara iria gathikitwo makiria mahinda maya ma thiguku. Afitha wa borithi uria kuruhanirio mutino-ini uyu ararigitirwo thibitari-ini ya Nairobi West riri acio ngi marigitirwo na kuinuka uthuthuria ugithiaga na mbere. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina Wawadiro. Iyo ni hathara nene muno makiria no wega ni ati gutiri mundu ukiguraririo mutino-ini ucio wa ngari. Kiuma mwena wa Gatundu tuingire kaunti-ini ya Kirinyaga kuria athuri a ndundu ya Agikuyu kuma kaunti-ini ino ni maugite ni maranyita mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na uguo magagithi na mbere na kuria atongoria angi kuma gitaro-ini giki gukorwo makinyita mbaru mutongoria wa bururi. Athuri aria mekwaragia hindi ya igongona aria mahoya ma muthia wa mwaka kuria ningi maheanire certificate kuria aria maingirite kiama-ini mwaka uyu. Muikariri giti wa kiama giki Ndagitari Bishop Cyrus Githaka augite mwaka uyu koretwo ri na uritu muingi makiria kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na ngucanio cia kiuteti gatagati ka governor na MCAs no indi ni mahotire kurehe thayo na uiguano. Mareno kana uhoro uyu wa manigitari gukorwo magikaya maigue miario yao ni ciana citu ona ko ni manigitari ni andu ni mekwenda maheo mahote kwigitira ona ithuĩ tũngĩaga kĩndũ tũngĩona tondũ acio nĩ atongoria rũciũ tũkũria president mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndũkareke ciana citũ ikue gũtuĩka nĩ marĩgĩtarĩ matimĩte na igũrũ nĩ ciana ta iria ingĩ oguo na ithuĩ athuri tũrakua nĩ corona tondũ tũkuĩte mũnene wa bũrũri na nĩkĩo tũgũkĩte kwĩra Ngai ndagetĩkĩre rĩngĩ nĩ tũratigirwo nĩ athuri atatũ a bata mũno secretary general witũ yaratũtigire tũratigwo nĩ andũ angĩ erĩ a memba bũrũri ũyũ ona tũratigwo nĩ mũthuri wa kũrĩa mbere wĩtagwo Joe Nyaga mũthuri tũraruta wĩra hamwe nake na tũrahoya Ngai wĩtĩkĩre corona ĩthire nawe mũthamaki wa bũrũri we mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ we mũtongoria witũ wa Mount Kenya region wĩtĩkĩre andũ acio marĩgĩtarĩ marutaga wĩra wa kũrigita nake Ngai akahonia kĩrĩa maretia ndagũthaitha ama twagũthaitha athuri a Kĩrĩnyaga na gĩtĩo kĩnene mũno mathikĩrĩrie muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa gũthaitha mwene Nyaga ũrĩa ũtũũraga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ nĩ tũrarĩ na macakaya ma athuri atatũ a kĩama gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga Council of Elders nĩ maratũtigire na tũgũkĩte magongona ma kũrongoria na manjino tũgĩthaitha mwene Nyaga
agitere athuri a Kirinyaga othe ona Kenya itu, agitere mĩciĩ itu ona indo citu, na makiria muno mwaka uyu ugithira ahe andu a Kirinyaga thayo ona Kenya itu thayo, ona agitere atongoria itu mahinda-ini maya marathinika magiciria wagiriru wa bururi uyu, na makiria muno makiria magiciria wa BBI iria ithuĩ tũrĩ athuri a Kirinyaga twamenyitire mbaru na tukiuga ũguo nĩguo tũkwenda, ona ĩkorwo kwĩ kaũndũ gaka kana karĩa gatigarĩte nĩ tũĩ gũtirĩ mũciĩ ũrĩkana mũthenya ũmwe, na tũkahoera mũnene wa bũrũri witũ Muigai wa Kenyatta, Uhuru wa Kenyatta, atĩ twĩ thutha wake na nĩtũmũrathimĩte ta athuri a Kirinyaga nĩ ũndũ twaragia na Ngai witũ wa mauti Kirinyaga ũrĩa tũhoyaga na tũkamũigua nake agatũigua na agatũrathima. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuthumure oro ringi ndugaetikire gutegetura mitambo tutirĩkĩtie gũkũinĩkĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro.